we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Uthamaki igũrũ wa ngoro cia wanarĩka, ũthamake ngoro cia andũ othe, mũthamaki wa kĩgongona, ũtuĩke wa kũharũrũkia hinya waku, ũtuĩke wa kũharũrũkia ũhoti waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mwĩgwatha, we wĩ Ngai ũhotaga, we wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai mwĩgwatha. Twetia hinya waku gatũrũme gothiku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Gũtirĩ ũndũ na ũrĩkũ ũrĩ watuĩka kĩriga mbere yaku, gũtirĩ ũndũ na ũrĩkũ ũrĩ wa kũrema Jehova Jaire. No wamenyaga ũndũ ũyũ no ũgoka kũrĩ ithuĩ Jehova Jaire. Urĩte mũthamaki wa kĩgongona, marĩa kũrũgama kũheana gĩtwa rĩaku, mũthamaki ũyũ maninĩre roho wa guoya, ũnine roho wa guoya thĩinĩ wao, maihũrie na manahinya na roho waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mũtũranie, mũthamaki we nĩ ũhotaga mothe, we wĩ Ngai mũigwatha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkaigua gũgũtĩĩa mũno, tũkaigua kwambararia mũno, ũtuĩke wa gũthamaka gatũrũme gothiku, ũtuĩke wa kuonekana mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ wĩ gũthera gũthera nĩwe, gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, gũthera gũthera nĩwe Jehova Jaire, gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, mũthamaki gũthera gũthera nĩwe mũthamaki, we wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Gũtirĩ ũndũ na ũrĩkũ ũrĩ watuĩka kĩriga mbere yaku, ũtuĩke wa gũtũtũranĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twĩrigicĩri na thakame yaku ya gatũrũme, mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ Saitani ĩrĩ ya kũharagania wĩra ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩyo tũragira kĩene ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkahoya presence yaku ĩharũrũke igũrũ ritũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru. Gona nĩtũgũtĩa rĩtwa rĩaku Jehova Jaire, nĩtũkuga nĩ wagĩrĩire, nĩtũkuga gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, we nowe mwĩhoko witũ.
Reine witũ waugire mwĩhoki mũndũ wothe nĩ mũrume, ũkiuga mũthamaki mũrongoria wa ngari cia mbarĩ hatirĩ hĩndĩ akona kĩrĩa ngwenda mũthamaki. We nĩwe tũrongoreirie Jehova Jaire, we nĩ rĩtwa rĩaku itheru tũrahoya mũthamaki, ũtuĩke wa kũharũrũkia hinya waku, ũtuĩke wa kũharũrũkia ũhoti waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana arĩa magũtũtongoria na nyĩmbo cia worship, arĩa magũtũtongoria na nyĩmbo cia praise, ũrĩa wothe ũgũtũtongoria ta programa, ũrĩa wothe ũgũtũtongoria na kĩhunjio mũthamaki, maninĩre roho wa guoya, maihũrie na manahinya na roho waku, tuĩka wa kũihũria ngoro icio mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtũgi, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩ watuĩka kĩriga mbere yaku, twakaĩra rĩtwa rĩaku, o we Ngai ũtahotagwo, we Ngai gũtarĩ ũndũ ũkũremaga, we gũtarĩ ũndũ ũkũrigaga, ũtuĩke wa kũharũrũkia hinya waku, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kũnenehio gatũrũme gothingu, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio mũno we mũthĩnjĩri ũrĩma. Cũthĩrĩri wone mũthamaki wa kĩgongona, kwĩrutĩra gũkũ twĩrutĩire nĩ twĩtigwa tũhũ, hĩndĩ we nĩwe tũrahoya ũtuĩke wa gũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke twagwo no rĩtwa rĩaku itheru rĩonekane, reke twagwo no rĩtwa rĩaku itheru nenehe, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũhotaga mothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Tũkaigua gũtĩĩa rĩtwa rĩaku kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkaigua kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, we wĩ Ngai ũtahotagwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtuĩke wa kũgitĩra ngoro ici mũthamaki wa kĩgongona, we nĩwe ũtũtuĩte ngombo na cia wĩra waku mũthamaki. Mũthamaki ti gũcagũrwo twacagũrirwo, nĩ ithuĩ twerutĩire gũka gũhunjia rĩtwa rĩaku. Mũthamaki nĩwe watũthurire Jehova Jaire, tũke twambararie hoya mũthamaki wa kĩgongona, ũtuĩke wa gũthamaka gatũrũme gothingu, ũtuĩke wa kuonekana mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mũtugi, we wĩ Ngai wĩ hinya, we wĩ Ngai mũigua-tha. Ũtuĩke wa kuonekana rũciinĩ rũrũ mũthamaki, ũtuĩke wa kuonekana. Eke twagwo no rĩtwa rĩaku itheru rĩa mbararĩke, eke twagwo no rĩtwa rĩaku rĩnenehe, eke tũnyihe no rĩtwa rĩaku rĩa mbararĩke mũthamaki. We nĩwe ũtũcagũrĩte kũrutĩre wĩra Jehova Jaire, mũthamaki wa kĩgongona. We ũkĩrĩ hinya mũthamaki, we ũkĩrĩ Ngai mwĩhokeku, we ũkĩrĩ Ngai mwagĩrĩru. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku, tũkambararia rĩtwa rĩaku rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai ũtahotagwo. Gũtirĩ ũndũ na ũrĩkũ ũrĩwatuĩka kĩriga mbere yaku. Twaneana kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we, tuĩka wa gũkĩririkana Jehova Jaire, ũtuĩke wa gũkĩgitĩra Jehova Jaire. Thone nyingĩ cianageria gũkirĩra kĩgongona, no nĩ ndorĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩmakũthũngũrũka ũrĩa gũguothe mũthamaki, no gĩkĩ matiĩtuĩka wa gũkĩona, kĩgongona gĩkĩ matiĩtuĩka wa gũgĩkinyĩra, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ gĩaku mũthamaki wĩcagũrĩire, gĩkĩ nĩ gĩaku mũthamaki wĩthurĩire, kĩrĩ gĩa kũhonokia ndungata ciaku, kĩrĩ gĩa kũhonokia, gĩa kũhonia ngoro cia andũ aku mũthamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha. Gũtirĩ ũndũ kũremagwo na kana ũgakũriga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi. Thamaka, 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 thamaka mũthamaki wa kĩgongona.
Bwana upokea utukufu. Imba tena, Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, upokea utukufu. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, Bwana upokea utukufu. Uguo niguo twauga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa kĩgongona, nĩ wagĩrĩire gatũrũme gothiku, nĩ wagĩrĩire we mũnene wa ita, nĩ wagĩrĩire Jehova Jaire, o we Ngai ũtahotagwo, o we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga, o we gũtarĩ ũndũ ũkũrigaga. Nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa kĩgongona, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Mũthamaki wa kĩgongona, hatirĩ ũndũ tũngiuga tiga no tũtĩire rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio na nĩ gũtwarahũra kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ gũtũkinyithia nyũmba-inĩ yaku, nĩ thengio nĩ gũtũhe hinya ũyũ wothe. Nĩ kũrĩ marakomire tũgĩkoma mũthamaki, angĩ matinona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, angĩ marokire mathibitarĩ, no ithuĩ tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku, ithuĩ tũkambararia rĩtwa rĩaku, tũkauga gũthera gũthera nĩwe, nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ti kuga nĩ kawaida mũthamaki, no ĩndĩ nĩ hinya nĩ ũhoti nĩ tha ciaku, ĩndĩ nĩ tha we ũtũiguĩrĩire. Ti kwagĩra twagĩrĩte gũkĩra arĩa angĩ, ona kana tũgagakenia gũkĩra arĩa angĩ, no nĩ hinya nĩ ũhoti nĩ tha ciaku, nĩcio tũiguĩrĩire, cigatũma tuone kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, cigatũma tũrangithie magũrũ maitũ nyũmba ĩno yaku. Mũthamaki wa kĩgongona, tũngĩkĩrigwo nĩ kuga atĩa nĩ wagĩrĩire, tũngĩkĩrigwo nĩ kuga atĩa wĩ mũnene, nĩ thamara twambararirie rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ ma we wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Ithuĩ tũtinaroka mathibitarĩ, ithuĩ tũtinaroka mocarĩ, no nĩ tha we ũtũiguĩrĩire. Ti kuga atĩ nĩ kawaida, ti kuga atĩ tũtingĩkora kũu, no nĩ hinya nĩ ũhoti waku mũthamaki, watũiguĩrĩra tha mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ ũrĩ ona bata na ithuĩ, nĩ tondũ mũthamaki wa kĩgongona we nĩwe mũmenyereri witũ Jehova Jaire. Tũgagũtĩĩa mũno, tũgakwambararia mũno, tũkanenehia rĩtwa rĩaku gatũrũme gothiku, ũtuĩke wa gũtuonekanĩra gatũrũme gothiku. Nĩ twaregana na mĩrimũ yothe, nĩ twaregana na mĩbango yothe ya Saitani, mĩbango yothe ya andũ maina nĩ twaregana nayo. Hĩndĩ twahoya ũtuĩke wa gũtũtongoria, hĩndĩ twahoya we ũtuĩke wa kuonekana, ũtwahoya we ũtuĩke wa gũtũtongoria, nĩ tondũ we gũthera gũthera nĩwe. Gitĩro na arĩa marĩ njĩra-inĩ magĩũka gatũrũme gothiku, ũtuĩke wa kũmahotanĩra, ũtuĩke wa kũmatoranĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga gatũrũme gothiku. Ona harĩa marĩ mũthamaki makĩharĩria gũka nyũmba-inĩ yaku, ũtuĩke wa gũtwarana hamwe nao, ũtuĩke wa gũkorwo hamwe nao, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru. Me mabarabara-inĩ magĩũka, ũtuĩke wa kũmagitĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi, we wĩ Ngai ũtahotagwo, we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, we gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga, wĩ Ngai mwene hinya wothe, wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, we wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mũtugi.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki tũrakararia mĩbango yothe ya Saitani ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩtũmĩtwo ya kũgirĩrĩria ibada ĩno ndĩkendere, nĩyo tũragĩra kĩene ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo nĩ Saitani ndĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndĩrĩ na hinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ĩndĩ twetio hinya waku Mũthamaki, ĩndĩ twetio nene waku gatũrũme gothĩngũ, ĩndĩ twetio presence yaku Jehova ĩtuĩke ya gũtũharũrũkĩra, ĩtuĩke ya gũtũharũrũkĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtũgĩ, we wĩ Ngai ũtahotagwo, we gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ na ũrĩkũ ũkũrigaga. Harũrũkia hinya waku thĩinĩ witũ, harũrũkia hinya waku thĩinĩ witũ. Mũthamaki ũtũhe hinya, ũtũhe ũmĩrĩru, nĩ tondũ gũthera nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtũgĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, we wĩ Ngai mũigua-tha, we wĩ Ngai ũhotaga mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndiũĩ tũkiuga atĩa no twambarĩrie rĩtwa rĩaku, no tũtĩĩre rĩtwa rĩaku. Ambararia moko maku na igũrũ, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire, ĩra Ngai nĩ mũtheru, ĩra Ngai nĩ mwene hinya wothe, atũheire mĩhũmũ kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, atuonekithanĩri mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo arĩ ona bata na ithuĩ, nĩ gũkorwo arĩ ona kĩrĩa tũigĩire, nĩtũkĩo tũtũigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ti kawaida gaitũ kwĩona ũguo Mũthamaki, ti kawaida gaitũ kwĩona na tũgĩtembea, ti kawaida gaitũ kwĩona tũrĩ agima, no ĩndĩ nĩ itho tũiguĩrĩire Mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku, ũtuĩke wa gũthamaka mũthenya wa ũmũthĩ, ũtuĩke wa kũnenekana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe. Eka ithuĩ tũnyihe na rĩtwa rĩaku rĩnenehe, eka ithuĩ tũnyihe na rĩtwa rĩaku rĩambarario, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga Jehova Jireh, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka,
hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. umetukuka, Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Niseme nini nikuabudu? Wewe pekee unastahili, wewe pekee uinuliwe. Umetukuka, Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. niseme
umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu. wineane mbere ya Ngai, wire Ngai nĩagĩrĩire, wire Ngai noye wika, wire Ngai nĩ mũnene wa nene, wire Ngai nĩabatie gũtũgĩrio, wire Ngai nĩabatie kwambarario, nĩ tondũ wĩ mũtheru wa theru, nĩ tondũ wĩ mũnene wa nene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, na gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa, na gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo kuo. We nĩwe kĩambĩrĩria, we nowe gĩtagatĩ, na we nowe mũico, we nowe ũrĩ kuo, na nowe ũgũtũũra kuo, na nowe ũgũtũũra kuo tene na tene. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mwĩhokeku, we nĩ wagĩrĩire Jehova Jairi, tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, tukambararia rĩĩtwa rĩaku, mũthamaki wa thamaki, tuĩka wa kũharũrũka Jehova, nĩma gũthera nowe, kwagĩrĩra nowe, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tũĩ, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tũĩ, o tiga rĩĩtwa rĩaku itherũ, o tiga we Ngai mwene hinya wothe, we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga, we gũtarĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩriga mbere yaku, nowe tu mũthamaki wa kĩgongona, nowe tu Jehova Jairi, we wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ tondũ we nowe wĩika, we nowe wĩika mũnene wa nene, we nowe wĩika Jehova Jairi, gũtirĩ na Ngai ũngĩ, o tiga rĩĩtwa rĩaku itherũ, o tiga rĩĩtwa rĩaku inene, mũthamaki wa kĩgongona, rĩĩtwa rĩaku ririkana ũrĩa tũkwambararia, tũtikwambararia ngai cia mĩhianano, tũtikoinamĩrĩra andũ nĩgetha tũrĩe na tũnyue, ona angĩkorwo nĩ magĩire mbeca icio nĩ ciao, we nĩ wĩrathimagĩra mũndũ mwĩhokeku, nĩ tondũ gũthera nĩwe, we ndũtiganagĩria arĩa othe makwĩhokete, ndũrĩ waconora arĩa ndungata ciaku mũthamaki, ndakũhoya ũharũrũkie hinya waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, we wĩ Ngai mũtugi gatũrũme gothingu, gũthera nĩwe Jehova Jairi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa kĩgongona, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gatũrũme gothingu, tũtingĩconoka tũkĩanĩrĩra nowe mũthamaki, tũtingĩconoka tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku, tũtingĩconoka tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku, marĩĩtwa marĩa mothe me thĩ ĩno mega nĩ mako, marĩĩtwa mothe me thĩ ĩno mega nĩ mako, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũngĩkũrema magatũrũme gothingu, wĩtagwo Ngai nĩ tondũ we wĩ mũgai wa indo ciothe cia gũkũ thĩ ĩno nĩ ciaku. Tũngĩkiuga atĩa mũthamaki wa kĩgongona, o tiga no twambararirie rĩĩtwa rĩaku, o tiga no tũtĩĩire rĩĩtwa rĩaku, o tiga no tũnenehirie rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti. Uma harĩa ũrĩ ũthiũrũrũke thĩinĩ wa kĩgongona, ũthiĩ ũkĩhoyagĩra kĩgongona gĩkĩ gitũ, neana kĩgongona gĩkĩ gitũ na kũrĩ Mwathani. Thũ nĩ nyingĩ cianageria gũkĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, no ndagĩka-inĩ no ithaa rĩrĩ nĩcio tũraharaga nĩ mĩbango yacio. Kĩgongona gĩkĩ twakeneana na kũrĩ we mũthamaki wa kĩgongona, kĩnyotokero kĩa ndungata ciaku, andũ moka marĩ na mabataro mao mũthamaki, eke ũgatuĩka wa kũmahingĩria, eke ũgatuĩka wa kũmaigua, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi. Thiũrũrũka ũkĩaragia kĩũndũ wĩgiĩ kĩgongona, thiũrũrũka ũkĩaragĩria kĩgongona, thiũrũrũka harĩa ũrĩ, uma kinyũkithi magũrũ maku harĩa ũrĩ, ũhorera ũndũ ũkĩaragia ũndũ thĩinĩ wa kĩgongona, ũneane kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ Jehova, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo gĩtũrũagĩrĩra, kĩgongona gĩkĩ rĩrĩa twĩna mathĩna maitũ nĩkuo tũragĩra, rĩrĩa
twina mabataro maitũ tũragira kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũguo thaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ haragania thũ ciothe iria cirageria gũkĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩtikũhũka ĩndĩ nĩ gũthegea gĩgũthegea gĩkĩ gĩtigũthira ĩndĩ nĩ kwambarara gĩkwambarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa kĩgongona ndaneanakana kũrĩa mũthamaki ngĩneana wa Bishop Alieta founder wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mũmenyagĩrĩre mũheage hinya mũheage ũhoti thayũ wothe njĩna gĩkeno mũthamaki wa kĩgongona tuĩka wa gũtũra mũhotanĩire mũthamaki akĩmatanya marĩa atanyĩte gwaka marĩ ma kũhingũra branches ingĩ cia Theophilus reke gũtikagĩe na mĩbango ĩgũbangwo nĩ ngome ya kũharagania ĩndĩ rĩtwa rĩaku itheru rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩria ĩndĩ we mũthamaki wa kĩgongona ũtuĩke wa kuonekana nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya nĩwambagĩrĩire kwambarario gũtĩo mũthamaki ũtuĩke wa kũmũririkanaga mũthamaki wa kĩgongona mũhotanagĩre mũthamaki wa kĩgongona mwĩkĩrage na hinya waku na hoti waku mũthamaki wa kĩgongona nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru ririkana ona wa Bishop Rachel mũthamaki wa kĩgongona ndamũneana na kũrĩ we mũthamaki wa kĩgongona onake tuĩkaga wa kũmũtoranagĩria tuĩkaga wa kũmũhotanagĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ mũcukani igũrũ rĩake nĩyo tũragĩra kĩene ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno tũkamwĩtĩria hinya waku mũtheru tũkamwĩtĩria hinya waku mũtheru ũtuĩke wa kũmũhonokanĩra Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmuonekanĩra gatũrũme gothingu nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru ririkana na wa Pastor Monica mũthamaki wa kĩgongona ndamũneana na kũrĩ we harĩa arĩ mũthamaki wa kĩgongona tuĩka wa kũmũhotanagĩra tuĩkaga wa kũmũririkanaga mũmenyagĩrĩre mũthamaki wa kĩgongona mũheage hinya ũhoti thayũ wothe njĩna gĩkeno nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene we gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũkũremaga gũtirĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩrĩga mbere yaku gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wa kũrema Jehova Jireh attacks ciothe cia mũcukani nĩcio tũragĩra kĩene ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgetia hinya waku presence yaku gatũrũme gothingu ĩtuĩke ya gũtuonekanĩra ĩtuĩke ya gũtuonekanĩra mũthamaki wa kĩgongona nĩ tondũ gũthera nĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ twauga gũthera nĩwe we wĩ Ngai ũtahotagwo we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki ririkana ndungata ici ciothe ciaku mũthamaki tuĩka wa gũtũũra mahotanĩire tuĩka wa gũtũũra mamenyereire maheage hinya na ũhoti thayũ wothe njĩna gĩkeno mũthamaki we nĩwe wekĩrĩire ũtungata ũyũ thĩinĩ witũ we nĩwe watũgaithĩirie ũtungata ũyũ mũthamaki wa kĩgongona eke rĩu mũthamaki wa kĩgongona ũrurumũre kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ũkunũre kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga ona kana ũgakũriga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũthera nĩwe gatũrũme gothingu gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona tũtingĩconoka tũkĩandĩrĩria rĩtwa rĩaku tũkiuga Ngai nĩ ma ũrĩ mwega mũthamaki nĩ ma we Ngai ũrĩ mũtheru Jehova Jireh nĩ ma Ngai we ũrĩ hinya mũthamaki nĩ tondũ kwaria ma we nĩ ũrĩ hinya nĩ tondũ kwaria ma we nĩ ũrĩ ũhoti nĩ tondũ kwaria ma we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ kwaria ma we wĩ Ngai mwĩhokeku gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũtheru mũthamaki wa kĩgongona tũtingĩriganĩrwo mũthamaki wa kĩgongona nĩ gũgũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩtuĩka wa gũtũririkana mũthamaki tũihũri na mana hinya na roho waku mabataro maitũ mothe mũthamaki we nĩwe tũrĩragĩra Jehova Jireh waugire tũringaringage nĩ ũrĩtũhingũragĩra ũgĩtwĩra tũhoyage nĩ tũrĩho nĩ ũrĩtũheaga ũgĩtwĩra tũmathage na nĩ tũrĩonaga Jehova Jireh ndũngĩtwĩrĩra macio mothe ũcoke ũtuĩke wa gũtũtiganĩria hĩndĩ tũrahoya ũtuĩke wa kuonekana we mwenyewe tũrahoya ũtuĩke
wa kuharurukira ngoro ici citũ mũthamaki, ciihũrie na manahinya na roho waku mũthamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha, we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Nĩ twakwĩnyihĩria Jehova Jaire, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Thamaka mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Thamaka mũthamaki wa kĩgongona, ũtuĩke wa kuonekana, eke twagwo na rĩtwa rĩaku itheru rĩonekane, eke tũnyihe na rĩtwa rĩaku rĩa mbarare, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. We gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova Jaire, we gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga gatũrũme gotĩku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrahoya kũhotanĩrwo nĩwe. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Nĩtwatea rĩtwa rĩaku, nĩtwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrahoya kũhotanĩrwo nĩwe, tũkahoya kwambarario nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, ũtuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga gatũrũme gothingu. Wĩneane mbere ya Ngai, ithanĩrĩra kwĩ Ngai na ithanĩrĩra ngoro yaku kũrĩ Jehova, mũmenyithie mabataro maku, mũmenyithie kĩrĩa wĩrirĩirie, wĩneane kwĩ Jehova, tiga gũkira ũguo, tiga kwĩrorera arĩa angĩ makĩneana mĩtũrĩre yao kũrĩ Jehova. Onawe thaithanĩrĩra ngoro yaku ũmĩneane kũrĩ Jehova, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũtheru.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgetĩkĩre gũikara ũguo ũkirĩte, ĩtĩkĩra nawe gũthaithanĩrĩra ngoro yaku, ĩtĩkĩra kũnengera Ngai mabataro maku, ĩtĩkĩra kũnengera Ngai mabataro maku. We nĩwe wĩkĩria Ngai ũrenda kũhingĩrie, we nĩwe wĩkĩria ũrenda Jehova Ngai agwĩkĩre. Ũtangĩmũnengera mũthamaki, ũtakĩnengera Jehova Ngai, ndũgecirĩre o makinyanĩre. Thaithanĩrĩra ngoro yaku, wĩtĩkĩti Jehova Ngai nĩ kĩhoti wa mothe, wĩtĩkĩti nĩ mũnene wa nene, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ nĩ mwene hinya wa hinya, nĩ tondũ nĩ ekira kĩndũ gĩothe, atwĩrire kĩrĩa gĩothe twenda tũmũhoyage, na ndarĩ hĩndĩ agatũconora, agĩtwĩra kĩrĩa gĩothe twerirĩria tũmũhoyage na nĩ agatũnengera, nĩ tondũ ye nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ ye nĩ Ngai mũtugi, nĩ Ngai mũtheru, nĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ Ngai mũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa kĩgongona, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũnene wa nene. We wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tuĩka wa kũharũrũkia hinya waku, tuĩka wa kũharũrũkia ũnene waku. Ririkana ndungata ciaku mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa gũcionekanĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tweneana na kũrĩ we mũthamaki wa kĩgongona, tũgĩkwĩra mũthamaki wa kĩgongona, we watwĩywo na tũrĩenda ciama ciaria itũ mũthamaki, tũkĩnengera ngoro ici citũ mũthamaki, ũcihũrie na mana hinya waku, ũcihũrie na mana hinya na ũhoti waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, mũthamaki wa kĩgongona. Tuĩka wa kũririkana ndungata ciaku, tuĩka wa gũcimenyerera mũthamaki, tuĩka wa kũmahotanĩra mũthamaki, arĩa me barabara-inĩ magĩũka, twameteria rũirigo rwa mũki wa Roho Mũtheru Jehova Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Nĩ twakwĩnyihĩria mũthamaki wa kĩgongona, gũtakĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtakĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa thamaki. Tũihũrĩra mana hinya na Roho waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. We gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova Jaire, we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki wa kĩgongona, ona gũtirĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩriga mbere yaku. Nĩkĩo tũrakũrehera merirĩria ma ngoro citũ, ũtuĩke wa kũmakinyanĩria mũthamaki, nĩ tondũ waugire mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Gũtirĩ mũndũ tũkũrongoria, gũtirĩ ngai cia mbari tũkũinamĩrĩra, atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Hĩndĩ rĩtwa rĩaku itheru, o we Ngai mwĩhokeku, o we Ngai mũtugi, o we Ngai mwene hinya wothe, we nowe rĩtwa rĩaku tũkũrĩtĩĩa, we nowe wĩika mũthamaki wa kĩgongona. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. We wĩ Ngai mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, we wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Gũthera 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 nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, gũthera gũthera nĩwe Jehova Jaire, gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona. We nowe rĩ wika mũthamaki, we nowe mũnene wa nene Jehova Jaire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũtuĩke wa gũtũihũria mũthamaki, eke kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ citũ mũthamaki, eke kĩrĩa gĩa kwambararia rĩtwa rĩaku, ũtuĩke wa gũkĩhingũra mũthamaki, no okorwo ti gĩa kũgocithia rĩtwa rĩaku, eke gĩikare Jehova Jaire. No angĩkorwo nĩ gĩa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩnenece, okorwo nĩ gĩa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩthegee, okorwo nĩ rĩa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩambarare, ũtuĩke wa gũtũkũnũrĩra mũthamaki, ũtuĩke wa gũtũkũnũrĩra Jehova Jaire. Okorwo nĩ ũhunjia wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, ũtuĩke wa kũũkũnũra gatũrũme gothĩkũ, okorwo nĩ wĩini wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, ũtuĩke wa kũũkũnũra mũthamaki wa kĩgongona. Ĩngĩkorwo nĩ nyĩmbo cia praise ona kana cia worship Jehova, ũtuĩke wa gũcihingũra mũthamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, we wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai mũnene wa nene, we gũtirĩ ũndũ na ũrĩkũ ũkũremaga,
gogona gotire ndonore kokorigaga muthamaki twetia hinya waku twetia hoti wako otweke wa gutuonekanira otweke wa gutuharurukira harurukia hinya waku Jehova Jireh onine roho wagu ya thĩinĩ witũ ithuĩ nĩ tũkũhunjia rĩtwa rĩaku ithuĩ nĩ tũgũtũma rĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gatũrũme ga ũthingu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova Jireh we nowe wĩika mũthamaki wa kĩgongona we nowe wĩika Jehova Jireh gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũtiga we gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũtiga we rĩtwa rĩaku rĩikana ũrĩa tũkũrĩambararia rĩtwa rĩaku rĩikana ũrĩa tũkũrĩnenehia nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene wa nene nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya we wĩ Ngai ũhotaga mothe gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũrĩ wanakũrema gatũrũme ga ũthingu gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũrĩ wanakũriga Jehova Jireh thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtuĩke wa kũhotanĩra ngoro cia andũ aya mũthamaki kinyanĩria merirĩria ma ngoro ya Jehova Jireh ndaneana wanariko othe na kũrĩ we mũthamaki ũtuĩke wa kũmahotanĩra ũtuĩke wa kũmatoranĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku aya mũthamaki wa kĩgongona aya matigũtahwo nĩ raha cia ndũrĩrĩ aya matigũtahwo nĩ raha cia gũkũ thĩ ĩno ĩndĩ magũtahwo nĩ kiugo gĩaku ĩndĩ magũtahwo nĩ kiugo gĩaku aya mũthamaki wa kĩgongona aya wĩtharĩire Jehova Jireh mahe gĩkindĩro nyũmba-inĩ yaku aya ndamarigicĩri na thakame yaku ya gatũrũme aya matikuoywo nĩ mũcukani ĩndĩ ndametĩria irigũ rwa mwaki wa roho mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku we wĩ Ngai mwagĩrĩru nĩ wagĩrĩire gũtĩo nĩ wagĩrĩire kwambarario ona nĩ twakwĩnyiheria mũno mũthamaki wa kĩgongona nĩ tondũ we nowe wĩika mũthamaki nĩ tondũ we nowe wĩika gatũrũme ga ũthingu we wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai mwene hinya wothe we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe ũtuĩke wa gũtũtwarana hamwe na ithuĩ mũthamaki wa kĩgongona ũtuĩke wa kũmathara ũtuĩke wa kũmathara ũgwati-inĩ wothe wa mũcukani Saitani ndarĩ na mweke ngoro-inĩ ciao Saitani ndarĩ na hinya wothe mĩtũrĩre-inĩ yao Saitani ndarĩ na roho wothe thĩinĩ wao ĩndĩ twetia hinya waku ĩndĩ twetia ũtoranio waku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo we wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Jehova aya moreire nyũmba-inĩ yaku mũthamaki eke magĩe na tama ya kiugo gĩaku eke magĩe na gĩtaũkwo makĩria eke makũmenya makĩria marĩa makũĩ tuĩka wa gũtũra marũĩrĩire tuĩka wa gũtũra mahotanĩire mũthamaki tuĩka wa gũtũra matoranĩirie Jehova ĩndĩ ndamarigicĩri na thakame yaku ya gatũrũme nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru ayo matharĩte makorera nyũmba-inĩ yaku ayo matharĩte makorera nyũmba-inĩ yaku aya matigũcoka raha-inĩ cia gũkũ thĩ ĩno nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe ĩndĩ mahe kiugo gĩaku mũthamaki mahe tama ya kũgucĩrĩrio kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene nacio attacks ciothe ciũkaga na mĩthemba ya mĩrimũ cikĩgwatia mĩrimũ nĩgetha mũthamaki matigagũtungate ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mĩbango ĩyo nĩyo ndĩragĩra kĩene mĩbango ĩyo nĩyo ndĩrahũrũnja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndetia hinya waku mũtheru ndetia roho waku mũtheru ndamarigicĩri na thakame yaku ya gatũrũme nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai ũtahotagwo we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki wa kĩgongona we gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga mũthamaki wa kĩgongona ũtuĩke wa gũtũthara mũthamaki kũrĩa ũtũrutĩte nĩ kũingĩ mũthamaki watũkũrire kũndũ mũtondo-inĩ tũtangĩahotire kwĩruta no we Jehova Jireh tondũ warĩ na bata na ithuĩ tondũ ugaga mbeũ yaku ndĩũraga mũthamaki wa kĩgongona ũgĩtũharũrũkĩria hinya waku ũgĩtuĩka wa gũtũthura tũtungate rĩtwa rĩaku twambararie rĩtwa rĩaku nĩkĩo tũtingĩconoka tũkiuga ũrĩ mwega tũtingĩconoka tũgĩtĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire we wĩ Ngai mwene hinya wothe wĩ Ngai kĩhoti wa mothe
tugatea rĩtwa rĩaku, tukambararia rĩtwa rĩaku, ũharũrũkie hinya waku, reke tũtikonekane no rĩtwa rĩaku rĩonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya mekuo nĩ arĩa ũthurĩte, aya mekuo nĩ arĩa merutĩire gũtungata rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, ona tũgakwĩnyihĩria gatũrũme ga thĩngũ, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku no rĩo rĩika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtingĩhota kwĩmenyerera, tũtarĩ nawe tũtingĩhota kwĩmenyerera, tinya witũ tũkinyĩtie haha gatũrũme ga thĩngũ, ti kwagĩrĩra kwagĩrĩire mũthamaki atĩ nĩkĩo twĩ haha Jehova, na hĩndĩ nĩ hinya waku nĩ hoti, nĩ tho tũiguĩrĩire mũthamaki, nĩ tho tũiguĩrĩire mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ, nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ, Jehova nĩ wega, nĩ ndaiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ.
mtukuze Bwana kwa sababu anastahili sifa. Just raise your hand and tell him he is worthy. Niagireire ugoshi wothe. Ndũngĩthi mbere ya Ngai ũtitikanĩte maũndũ no nginya ũmaige thĩ. Ĩra Ngai mĩrigo yothe ĩrĩa ũkuĩte mĩige thĩ, nĩgetha oye ithenya rĩake. Hĩndĩ yothe anoya ithenya rĩake maũndũ mothe mega manekĩka. Mwĩre oye ithenya rĩake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mwĩre oye ithenya rĩake igũrũ rĩa mũciĩ waku. Mwĩre oye ithenya rĩake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na ciana ciaku. Ndũgaikare hau ũtakũreke Ngai oye ithenya rĩake. No ũke kanitha age gũcerera tondũ aroraga ngoro. Motive ya ngoro yaku ĩhana atĩa. Just go before the Lord. Mwĩre atherie ngoro yake. Tũtingĩhota kũmũthathaia na mana roho angĩkorwo ngoro citũ itirĩ theru. Tũtingĩhota ona kũina, ona tũtingĩhota gwĩka ũndũ angĩkorwo ngoro citũ ti theru. Tondũ aroraga ngoro, ndaroraga mĩgambo, ndaroraga ũrĩa ũrahoya makĩria, ona ndaroraga atĩ woka ũhana atĩa, no aroraga ngoro. Tokorwo ngoro yaku thaa ici ĩtikanĩte maũndũ, ngoro yaku yũmĩte, erire Ezekiel that I will give you a heart of flesh. Aondoe the heart of stone. Just go before the Lord. Mwambie wewe ni wewe unajua how your heart is. How your heart is. Maybe the presence of God is here kwa sababu tumekuwa tukisema God come and reign. But your heart is so hard. Ndũmwĩre aheje ngoro ĩyo yaku. Ndũmwĩre aheje ngoro ĩyo yaku nĩgetha ahote kũingĩra. Itakuwa tu ni service ya kawaida. Itakuwa tu ni Jumapili ya kawaida. Unakuja unaondoka. God work on me. God work on my heart. Thondeka ngoro yakwa. Thondeka tu ngoro yakwa Jehova Ngai. Reke tu njĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai. Reke tu ithathaia rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai. Nĩ tondũ wĩ mũtheru. Arauga nĩ mũtheru mũno. Aikaire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũtheru. He is seated in the throne of heaven. Na magũrũ make me gũkũ thĩ. No ũngĩigananio nake gũtirĩ. Iga mwĩtĩo waku thĩ. God, nimeshusha my pride. Nimeshusha everything that you may have your place in my life. Ni nini umebeba? Nikiki arona nĩ mĩrigo. Arauga jaura mĩrigo yothe. Nĩ mĩrigo ĩrĩkũ ĩyo ũkuĩte? Tokorwo nĩ mwĩtĩo, tokorwo nĩ unforgiveness, bitterness, God agĩgũcerera. Ona kiugo kĩngĩũka kĩhunjio haha, as long as you are carrying bitterness, as long as you are carrying anger, as long as your heart is not right with God, itakuwa tu ni kitu ya bure. Itakuwa tu ni kitu ya bure umekuja kufanya. Tuambie Mungu apeleleze ndani ya moyo wako. Apeleleze ndani ya moyo wako ile kitu yoyote ambayo haistahili. Just don't keep quiet. Youth, continue praying. Continue praying. Msinyamaze. Just tell God, moyo wangu sio msafi. Hata nikijiona kama niko msafi, God, you see in my heart. Anasema anaona what is hidden in our heart. See, you pour out your heart before him. So you tell him he come and reign because he is able. Father, we want to welcome you. Come and reign in this place, Jehovah. As we pour out our hearts before you, Lord. Peleleza mioyo yetu Mungu wangu. No uone hakuna kitu yoyote tumejibakishia. We are in a surrendering mode. Surrendering everything before you. Kila kitu ambayo tumebeba, everything, we surrender it unto you, Lord, that you may take your place, that you may reign. Father, Lord, just reign. Father, just manifest yourself. Just reign, God. Jaura merigo yode. Jaura merigo yode. Jaura merigo yothe.
kumuthathaiya urona andu magithathaiya ukarigwo marathathaiya ki were aherie ruo ruu tokorwo kuwete mathina. You are in a desperate moment were oe ma desperate moments maku were ni urenda kumuthathaiya na mana roho kindu giothe kingigiria umiranie ngoro nake were ni gukeiga thi urakeiga thi nigetha oe na mweri yake. Jambo lolote nimejibebea, jambo lolote nimeiweka kama Mungu wangu, ninaishusha chini ili wewe utukuke, ili wewe uinuliwe. Oh, you are worthy God. You are Alpha and Omega. You are seated in your throne. Wewe mutheru maga igutireka yogyo hana tawe. There is none that can be compared to you, God. Gutire ugetawe muthathaiye na ciugo ciaku were ndi umwendete na ciugo ciaku aine kwendete na ngoro yakwa. Ni wewe umenifikisha hapa God. I love you with my heart. Ninakupenda na moyo wangu. Msifu Mungu na majina na mdomo wako. Majina yote mazuri ni yake. Yeye ni Ebeneza. Ubali kuwa amekuwa Ebeneza. Yale yote amefanya ni yeye tu anaweza. Si kwetu na nafasi ya kumwambia anastahili mambo yote. Anastahili yote. As you lay every burden, as unashusha kila kitu unamwambia ni wewe unastahili. Ni wewe unastahili, Alpha and Omega. Wewe unastahili, Jehovah Jireh. Umekuwa my provider, umekuwa my protector. This whole week umekuwa Mungu wangu. Ninasema ni asante, ninakutukuza Jehova. Ninakuinua Jehova Mungu wangu. Alituumba huku duniani so that we may forget everything and worship him. Tusahau everything that surround us. Tokorodore na rent ya nyumba, tokorodore na kendo. Mwambie anaweza. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. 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 Waokoa, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote,
yote, wewe mwaminifu. Anaweza yote, kile ambalo mwanadamu ameshindwa, yeye anaweza. Ile ambayo mwanadamu hawezi kufanya, anaweza. Labda umefika mahali, umefika mwisho, unashindwa hii mwezi imeanza aje, lakini yeye anaweza. Yeye ni muweza wa yote. Lile jambo ambalo ni ngumu kwa mwanadamu anaweza. Pour your heart before him. Anasema yeye ni baba yetu. Wewe ni Mungu, pasua Lisiloshinda. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, pasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo Mwanadamu hawezi kufanya. unatoa faraja ambazo Mwanadamu hawezi kutoa. haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Yeye hafananishwi na kitu kingine. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Muitie jina lake Bwana kwa sababu anaweza. Yeye ni Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, uliza bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. hafananishwi na biashara yako kama inaenda vizuri. Hafananishwi na kama umepata gari ama umepata mambo mazuri. Atabaki kuwa Mungu kila wakati. Anabaki kuwa yeye ni mwaminifu. Kile ambacho unamfananisha nacho, anasema yeye ni mkubwa kuliko hiyo yote. Si Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
atabaki kuwa Mungu yote yakipita na yakiisha. Yeye anastahili mambo yote. Anastahili kila kitu katika maisha yako. Hata kama umepitia ugumu unashangaa, yeye anaweza. Ni mtuliza wa mawimbi, ni Mungu asiyefananishwa na kitu kingine. Sio mwabudu kwa sababu anastahili. Majina yote mazuri ni yako Bwana. Nikupe jina lipi la kiheri? Kwani yote ni yako Mungu wangu. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni Jehova Jireh, Mungu wangu, Jehova Nisi. Umepigana vita vyangu, umepigana vita vyangu vyote. Jehova Jireh, umenipa mavazi, umenipa kila kitu. Sio kwenda wakati tu wakuinua Mungu, wakuinua jina lake, wakusema hakuna aliye kama yeye. Yeye ni mwema. Kuwa Mungu, sio mwabudu tu. Anasema that his church is you. Labda anataka tu ushirika na wewe, ushirika tu na wewe. Don't ask anything, just worship him for who he is. He created man so that man can worship him. He created us ili tuwe na ushirika na yeye, ili tumuabudu kwa sababu yeye ni Mungu. Si uachane na shida zote uko nazo na umuabudu tu na uone akitengeneza njia. Kule hakuna njia, kule hakuna mwanadamu anaweza kufanya, akakuja na akafanya, kwa sababu ni mwaminifu, kwa sababu anastahili. I worship you, my God. Ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu. Duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu. Anastahili tumwabudu kwa sababu yeye ni mwema.
tukiendelea kumsifu, kuliinua jina lake na kumtukuza. Tunataka tuingie in another prayer ya kumwambia that every plan of the devil will not prevail. Isaiah 57 verse 54 verse 17, and no weapon fashioned against my life shall prevail. Stanza kuchukua mamlaka, because we have worshipped him and he has told us that anything, kitu yoyote ambayo mtafunga huku duniani, pia mimi huko mbinguni itakuwa imefungwa. And whatever you lose here on earth, it shall be loosed in heaven. Sijui ni jambo lipi unataka Mungu alifungue, but just know as you are broken before him, yeye atafungua, kwa sababu anasema sadaka ambazo anatamani sio sadaka za dhahabu na fedha, lakini ni sadaka ya moyo ambaye umenyenyekea mbele zake, moyo ambao unamkubali na unamheshimu kwa yeye ni Mungu. So I want us to go in the prayer item of warfare, that we tell God anything kwa maisha yetu that is not working according to his will shall break right now in the mighty name of Jesus Christ. Just go before the Lord. Omba, kama unaomba na Kikuyu, kama unaomba na Kiswahili, any language that you are praying in. Eragai, Jehovah Gai, kedogio the kemo torere wakwa, getapatie gokoroho, todo we mwerine wa gatandatu. Everything will work in accordance to your will. Number 6 represents completion. The 6th day, when God alimaliza kucreate mwanadamu, the 7th day he rested. Kwa hivyo kazi yoyote imekuwa ikifanyika katika maisha yetu, kuingilio na mamlaka ya shetani, tunaiweka chini dakika hii, tunaiweka chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu yoyote irasimama against our life that is not according to the will of God. It is under our feet right now. Whatever it is, even if it's a family curse, anything that is working, family curses, generational curses, zote tunaziweka chini ya miguu yetu. Nothing will prevail in the mighty name of Jesus Christ. Every limitation ambayo inakuanga in your family, just tell God, I
I break it right now by the power of the blood of Jesus Christ. Haitanitorment sasa in the mighty name of Jesus Christ. Any sickness, merimo ya dera na roruka, regana nayo, degongo fuata, wena shia na shiaku, na roshia roruaku, rotiko fuato ne merimo yo na dera isho, regana na dera isho, wenyi tizanie na kegogo na kiagai, wenyi tizanie na dhakame ya Jesu Kristo, wenyi tizanie na rorirwa dhakame ya Jesu Kristo, because the word of God says, wale ambao wameokoka, sasa ni viumbe vipya. Sasa damu ambayo iko ndani yao sio damu ya Adamu, ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo we are brothers to Jesus Christ. We are heirs in the kingdom of God. Kwa hivyo anything that is not of the kingdom of God shall die a permanent death right now in the mighty name of Jesus Christ. Labda umekuwa ukitembelea in poverty, just tell God, kwa sababu kuna nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Hiyo yote inaanguka. Mamlaka yote ambayo iko juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, it is losing its ground right now. It is losing its feet in my life, in my family's life, in the mighty name of Jesus Christ. Whatever is not part of you, Lord, Father, shall die in my life. It shall not rain again. Oh, let your consuming fire rain. Let your power reign, Jehovah my God. Manifest yourself, Jehovah my God, in my family, in my life, oh my God and my Father. In the mighty name of Jesus Christ, everything, every word that was spoken against me, that was caused a limitation in my life, I want to break it right now. It shall not prevail in my life. In the mighty name of Jesus Christ, anything that was done in secret, Lord Father, not according to my own will, Lord, expose every evil, everything that was done in darkness, Jehovah my God, to destroy my life, to destroy the life of your people, Jehovah my God. May you expose it right now. May it catch fire in the mighty name of Jesus Christ. That nothing in our life that is not of you will succeed. Kila pando ambalo sio Mungu amepanda lazima king'oke. Chukua mamlaka na ushukani, kwa sababu shetani hakupei kile unataka. He gives you what you demand. And the kingdom of God is for those who seek it in fear, in violence. Shetani haezi akakupea afya njema kama hujaitisha. Just ask God. Wacha kunyamaza ukiangalia watu. You don't know what is going through in your family. If you stay quiet, itaendelea kukufuata. Just take authority right now. Ambia Mungu, anything, hata kama sijui how it came in my life, it is scattering right now. In the mighty name of Jesus Christ, every power of darkness in my life, everything that is not one of God shall catch fire. It shall not rain again in my life. In the mighty name of Jesus Christ, Father, just rain in my life, rain in my family's life. Whatever limitation, any curse, any curse that was deposited in my life that is not from you, oh my God and my Father, your word says that I am the blessed one of you. So every curse that has no legality in my life, let it lose ground over my life. Kule nimekuwa nikiingiliwa na shetani, ambia Mungu sasa uachiliwe. Shetani hana mamlaka katika maisha yako. If only you repent, if only you tell God, you acknowledge him as your God and Father, hakuna mamlaka itatamalaki katika maisha yako ambayo si ya Mungu. Mwambie he is taking over. Right now your body is being taken over by the blood of Jesus Christ. Your body is the temple of God. Mungu achukue ushukani na kitu yoyote ambayo sio yake. Let it catch fire. Let it lose its grip in your life. In the mighty name of Jesus Christ, that we bless you. Father, we speak the blood of Jesus Christ upon our lives, in our education, in our businesses. Kule tumefunio biashara zetu. We speak the blood of Jesus Christ in the mighty name of Jesus Christ. Father, just reign. Father, just manifest yourself in the mighty name of Jesus Christ.
oh Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we Achilia maisha yako kwa Mungu sasa, achukue ushukani. Anything ambayo umekuwa ukionayo that is not of God, tell him to take over right now so that he may reign in your life. Ili achukue ushukani katika maisha yako. Mwambie anastahili ili achukue maisha yako. Kitu yote imekuwa yiendi in accordance to his will. Tell him to take now his charge in your life. Tell him to take charge in your life. I just want you to be in a moment of surrendering. Ukiambia Mungu, everything in my life, take over Jehovah, take over Messiah, take over Jehovah Rapha, take over Yeshua. There is none like you in my life. We bless you, Jehovah. We worship you. We honor you. Thank you. Thank you, Jesus. Just go before God. Mwambie asante. Thank you for what you have done. Thank you ni Maria wekete. Thank you ni Maria ureka Ngai. Thank you ni Maria urathi na mbere na gwika Ngai. Thank you ni gutuohora. Thank you ni kuohora biashara citu. Thank you ni kuohora mathomo maitu. Thank you ni kuohora miturire itu Ngai. Ni wega ni gutuohora Ngai. Kuria turohetwo ni shaitani Ngai. Ni twakwira ni wega Ngai. Ni wega kigongona githeru Ngai. Ni wega ni undu wa kureke Ngai wakwa tumenyane nawe makiria Ngai wakwa. Ni wega kigongona githeru Ngai. Ni wega ni Maria urathi na mbere na gwika. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Thank you God. Thank you Jesus. Thank you Lord. We bless your name. We worship you God. We honor you Father. Bless your name. Kona modenya Kaiga papa niwega Kaiga papa niwega Wadire mo daidi Otukona modenya Kaiga papa niwega Kaiga papa niwega Wadire mo daidi tuiwe kiugo na tutabete kuhoya gwenda uhoere ngoro yaku wire Ngai mbegu iria arenda kuhanda thiini waku ndigakorwo ya kuhurunjwo isikuwe ya kuhurunjuka isikuwe ya kupotelea because the word of God is seed and the seed inatamaningi kupata mchanga and your heart is the soil, so just prepare your heart equal like a fertilizer that you quicken your heart in the spirit. Do not just be like mtu tu hako hapa but your mind is not here.
Quicken yourself in the spirit, that you will understand what the Lord desires of you in the spirit realm, that He will open your eyes, masikio yako na macho yako, ili uelewe ni nini hiyo anasema katika neno yake. Sawa sawa. Na kiugo kia Ngai gitire mukuru na gitire munini, koguo kiugo kiria akurekereria muthenya wa kioe tare giaku, ukioe tare niwe ukire kuigwa kiugo kiu. Hallelujah. Maybe George, you can give us one song and then tuombe. Father, in the name of Jesus Christ, we bless your name. Twagotea kigongona githeru ni tondu wewe Ngai, wewe mutheru, wewe wa Ngai gutiri ungi uhana tawe. Father Lord, we bring our hearts before you, Lord Father. Twaneana ngoro citu na kuri we Ngai wakwa.
tugikwira Jehova Ngai uthamakire ngoro citũ meciria maitũ Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩona tawe. Hĩndĩ ciothe wanoya ithenya rĩaku, hĩndĩ ciothe wanathamaka Ngai, maũndũ mothe managĩrĩra Ngai. Jehova Ngai nĩ twagũthathaia Ngai, kũrĩa Ngai twathathaia na ũmwĩre Ngai tũrekere tũtherie Ngai wakwa. Ugĩte Ngai igongona rĩrĩa rĩgũkenagia nĩ igongona rĩa ngoro hehenjeku Ngai. Twagũthaitha tuo tũiguĩre tha Ngai, twagũthaitha tuo tũtherie na thakame ya gatũrũme Ngai. Jehova Ngai wakwa kĩgongona gĩtheru, ithuothe tũkĩte kĩgongona gĩkĩ twĩna matanya maingĩ Ngai. O ngoro Jehova Ngai ĩrenda ũmwarĩrie Ngai. Ila moyo ambayo umekuja ndani ya madhabahu haya ikitamani kuzungumziwa na wewe Mungu wangu, wacha Mungu Baba ukawazungumzie. Wale wamekuja wakiwa na mioyo ambayo ni mzito, Mungu Baba ninaomba wanapoondoka katika madhabahu haya wakaondoke wakiwa wamewekwa huru, wakaondoke Mungu wangu ukiwa umewatua mizigo hiyo yao mizito. Wale ambao wamekuja wakitafuta confirmation kutoka kwako, kutoka jambo wanataka kufanya, Mungu Baba ninaomba usiwaache hivyo. Wale ambao wamekuja mioyo yao ikio chini, ikio hawana furaha, hawana amani, Mungu Baba kupitia neno lako wacha wakapate amani, wacha wakakombolewe na neno lako, kwa kuwa neno lako linaweka kila mtu huru. Aremokete Ngai, so that they will destroy the service of today. Mokete na hidden agendas na hidden missions Ngai. Kigongona githeru, let your presence reign in this altar, that my God and my Father, because you are a consuming fire, consume every wickedness in them Jehovah Ngai. Na twahoya Ngai makĩigua kiugo gĩaku ũmagarũre Ngai, na macenjie na magũcokerere Ngai. Arĩa magũka matarĩ ahonoku Ngai, reke Ngai the grace of salvation reign in this altar Lord, that you will save many and will draw many to your kingdom Jehovah my God. Father King of glory Lord, we want to pray for our preacher my God and my Father. We want to cover them with the blood of Jesus Christ Jehovah my God and my Father. Mitego yothe angĩkorwo ategeirwo Ngai akĩhunjia kiugo gĩaku, ndauga ndĩkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai. Arĩa mokaga makoha andũ mĩmero, arĩa mokaga makoha andũ meciria ma andũ magaikĩria andũ toro, matikũgacĩra. Wĩra ũcio wothe wa nduma nĩ twaregana naguo ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. In the mighty name of Jesus Christ, we declare only the presence of God shall reign in this place. Jehova Ngai, rekereria araikaku marangĩre kĩgongona gĩkĩ, marangĩre itĩ ici Ngai, igongona gĩtheru. Wĩra wothe wa nduma ũrĩa ũrutĩkaga ũtukũ Ngai, twaregana naguo in the mighty name of Jesus Christ. Father, we speak the blood of Jesus Christ. Every person who will come and sit upon these seats, their lives will be transformed in the mighty name of Jesus Christ. Father, take preeminence. Father, just reign in the mighty name of Jesus Christ. May you scatter every wickedness. Let the air in this place, let the environment, Lord, be filled with your Holy Spirit. Holy Spirit, protect us. Holy Spirit, hide us. We speak a hedge of covering upon the person who will come and preach the word today. My God and my Father, every arrow that will be thrown upon her, I speak that Zechariah 2 verse 5 upon her. Nothing will come and destroy her in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, we rise against every wickedness in this place. We rise against every demonic place ambayo inatamalaki katika hii eneo Jehovah my God. By the blood of Jesus Christ, Lord Father, wacha Mungu wangu ukatamalaki. My God and my Father, I cover her family with the blood of Jesus Christ. Attack ciothe iria ciũkaga cia kwĩrĩhĩria mũciĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa gĩkũrekererio Ngai, ndamũrigicĩria na thakame yaku Ngai, ndamũhoera rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, that nothing will come and destroy her. Jehovah my God and my Father, the
revenge spirit ambayo inakujanga in workplaces haitakuja kumwattack kwa kazi yake, ataendelea kupata kibali in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah my God and my Father, let your grace be sufficient upon her, my God. And God Father, you reign my God. You are holy, Jehovah my God. Anything that is wicked, ile kitu ambayo yote inafanyika katika madhabahu haya ambayo sio ya kweli, Mungu wangu, kwa sababu Mungu unanena na uko hai, Jehova Mungu wangu, wacha Mungu imalizike, wacha God ikuwe scattered in the mighty name of Jesus Christ. I cleanse the microphone that she will use. It is sanctified in the blood of Jesus Christ. Matiko hodira the connections of the air como destroy ne darega in the mighty name of Jesus Christ. Ninasafisha madhabahu haya ambayo atasimama in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah Ngai, kogekoro kwena oruo the oreitito goko oratha makariere ine, it shall not come against her in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah Ngai, roho wa toro ria wikagerio andu Ngai nigetha matikaigwe kiugo giaku nikio kirutaga andu kombo, ti mahoya tike ne kiugo giaku Ngai. Reke kiugo kiria gikurekererio Ngai, kiria urenda kuohora Ngai kiohore Ngai, na gitikuhingirerio Ngai ni uthamaki wa nduma wothe uria urarugama itura riri na thiini wa compound ino twaregana naguo Ngai in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah my God and my Father, may you come and reign. Mundu wothe ukuingira thiini wa gate iria twaita thakame ya Yesu Kristo. Even kwa Sunday school tunafunika watoto wetu na damu ya Yesu Kristo. Our brothers and our sisters hawataingilio na any attack. Twamarigicĩria na thakame yaku Ngai. Jehovah my God and my Father, uthamaki wothe wa nduma wi thiini wa kigongona giki ni kunina turaonina hinya thiini wa ritwa ria Yesu Kristo, ni tondu riria uthamaki waku warugama Ngai gutiri uthamaki ungi ungirugama. Koguo magongona mothe marutitwo twaregana na motha ici thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Mundu wothe ukite na hidden agenda, expose them today my God. Madokareke maume kigongona giki matashinetwo na mwaki waku wa Roho Mutheru. Kigongona githeru, kigongona kiama, wewe mutheru urauga tungatirwo na uthingu na utheru uria wothe ukite Ngai atari muthingu Ngai, reke umagare na kigongona kia uthingu uria wothe mwaganu ukite, reke kiugo giaku kimuohore. Kiugo giaku ni hinya Ngai, twakava kiugo kiu gikuhunjio muthenya umuthe na thakame yaku, twarigicĩria ndungata yaku na thakame yaku Ngai, gutiri uru ukumwona Ngai in the mighty name of Jesus Christ. Every youth, fungua mdomo yako, ambia Mungu, you speak a blood of Jesus Christ upon you. Speak Zechariah 2 verse 5 upon your life. Usinyamaze, as I use usinyamaze. Every youth, simameni and just pray to God. Ambia God akufunike na damu ya Yesu Kristo. Ambia tu Mungu akufunike na the blood of Jesus Christ. Every agenda of the wicked one, haita prevail in our lives. We shall still sing for the Lord. We shall still praise the Lord as young as we are, in the mighty name of Jesus Christ. Father, we speak a hedge of wall upon our lives. I speak a covering upon my life in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah my God. No evil, no wickedness shall come upon my life. In the mighty name of worship you, Lord. Thank you, Jesus, my God and my Father. We pray that you take over this service and that you reign. May your presence be manifested in this place to the glory and honor of your holy name. Father, we thank you. We bless your holy name. May you increase that we may decrease. May you take over, Jehovah, for the glory and honor of your holy name. Amen. Mukioyaga Bible cianyu na notebook cianyu as I invite the preacher ngimugira kuria ari.
Nĩ wega Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa presence yaku Mwathani. Twaiga moko-inĩ maku Mwathani Baba, ngĩhera mehia na mawaganu makwa. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ ũndũ wa mathaithana marĩa mathaithanwo Mwathani. Ndahitha Meri na thakame ya Jesu Kristo, ndahitha wĩirĩtu wake na thakame ya Jesu Kristo. I cover ngina family yake Mwathani, mamu wao na baba wao Mwathani, ona sister ciake Mwathani Baba. Ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo Mwathani. Mĩguĩ yothe ĩngĩkorwo ĩgĩcokerera na kũrĩa Mwathani, ndĩkũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio Ngai, nĩ kĩheo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Mwathani. Gĩkĩ gĩtikũiywo Mwathani, gĩkĩ gĩtigũthiĩ na rĩoru Mwathani Baba. Ndakĩhitha na thakame yaku Mwathani Baba, ũrĩa mũũru ũkaga Mwathani kũiya iheo citũ Mwathani, kana kũiya kĩheo kĩa Meri Mwathani, ndegũkĩona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamũrathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mwathani. Ndauga Meri nĩ mũrathime Mwathani, moko make nĩ mũrathime Mwathani, mwĩra wake ũrĩa araruta Mwathani nĩ mũrathime Mwathani. Ndamwĩtĩria connection Mwathani iria ciumanĩte na gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani, kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani. Ndamũiga moko-inĩ maku Mwathani, ngiuga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũthaithanĩrĩra Mwathani. Ona mũrĩa mothe Mwathani Baba mekĩtwo nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani, kwĩna ngina praise team Mwathani. Ndamahitha na thakame yaku ya gatũrũme Mwathani. Aya matikuonwo Mwathani, ici nĩ ndungata ciaku Mwathani. Nĩ aingĩ Mwathani mekũhunja Mwathani, mokĩrire mathiĩ maũndũ mangĩ Mwathani, no ithuĩ nĩ gũkwenda tũkwendete Mwathani. Nĩkĩo tũkinyangĩtie magũrũ maitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũkĩenda gũgũthathaiya tu Mwathani, tũkĩenda tũkumbũra wĩ mũtheru Ngai, tũkĩenda kuga tũgũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, nĩ ndakwambararia Ngai wakwa. Ndahoya Mwathani ndũkanae gũtũtiganĩria, ndũkanae gũkorwo tũconoke Mwathani, ndũkanareke tũconoke Mwathani, ndũkanareke tuonererio nĩ thũ Mwathani. Tũwe gũtungatĩte Mwathani, atĩ tuonererio tũtingĩhota Mwathani. Tũiga mĩtũrĩre itũ Mwathani na kũrĩ we, twehitha thakame-inĩ yaku Mwathani, twetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Ithe ti kiugo gĩaku kiugĩte Mwathani atĩ mahĩndĩ ya magirĩrĩrio rĩ nĩ ũkarahũra thingi cianake na airĩtu Mwathani. Tũtue mwaitũ Mwathani Baba, tũtue matigari maku Mwathani, tũrathage ũhoro waku Mwathani, tũrotage Mwathani na iroto ciaku Mwathani iria citarĩ cia maheni Mwathani, cikũgocithagie Ngai wakwa. Nĩ thengio tondũ wĩ Ngai mũnene Mwathani. Nderekererio na kũrĩ we Mwathani, nderekererio na kũrĩ we Mwathani Baba. Ndahoya hinya waku Mwathani, ndatia mwaki wa kĩgongona Mwathani, ndatia hinya waku Ngai wakwa Mwathani, thamaka Ngai wakwa Mwathani, ndatia hinya waku Mwathani ũrĩa ũtangĩhoteka kũmenyeka na gũtuĩrĩka Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, ndakunĩka kanitha waku na thakame ya Jesu Kristo. Ona wa mamu Mwathani Baba, Bishop Rachel Wangare Mwathani, ona wa dad Mwathani Baba, ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Aya matingĩtuĩrĩka Mwathani, mĩguĩ yothe ĩngĩkorwo ĩgĩikio mĩena yothe Mwathani, ndĩkũmakinyĩrĩra Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, nĩ ndakwambararia Mwathani Baba. Ndahoya warie na ngoro citũ Mwathani, ndahoya wĩkĩre ciugo kanua-inĩ gakwa Mwathani. Ndingĩhota itarĩ nawe Mwathani, ndikwenda kwaria na mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani. Nĩ kũwamba ndĩwambĩte na kũrĩ we Mwathani, nĩ kũwamba ndĩwambĩte na kũrĩ we Mwathani. Ndikwenda gũkorwo na roho wa kiburi thĩinĩ wakwa, ndikwenda gũkorwo na roho wa mwĩonanio thĩinĩ wakwa, nĩguo ndaregana naguo Mwathani. Ndahoya Ngai wakwa rĩ, waria wĩ thĩinĩ wakwa Mwathani. Ndikwenda kwaria Mwathani ũrĩa njũĩ Mwathani, kwenda kwaria ũrĩa Mwathani we ugĩte Mwathani, tondũ ingĩaria ũrĩa njũĩ Mwathani nĩ kwĩgana ngũkorwo ngĩgana Mwathani, nĩ gĩthũri ngũkorwo ngĩhũra Mwathani. Noguo tiguo wendi wakwa Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, nĩ ndakwambararia gatũrũme ũrĩ riri. We Ngai mũnene Mwathani, we Ngai mũtugi Mwathani, kũu
igoro Mwathani, ona gukothe Mwathani Baba, we ni we wagereire Mwathani, we ni warathamaka Mwathani. Nindagutia Ngai wakwa, nindakwambararia gaturume oreriri Mwathani Baba. Uyu ni muthenya wa yuthi Mwathani Baba, mere yothe twerireirio Mwathani Baba, tukirwo tutikuhota Mwathani. Wionanie Mwathani thiini witu, wigocithie thiini witu Mwathani, wigocithie thiini witu gaturume oreriri. We niwe twihokete Mwathani, we niwe turatungata Mwathani, no thingu no theru no harore wa Mwathani. Nindagutia Ngai wakwa, nindakwambararia gaturume oreriri. Ni thengio tondu wi Ngai munene Mwathani, gutiri Ngai ungi uhana tawe Mwathani. Ndakia mwaki wa Roho Mutheru Mwathani, ndakia horo waku mwega igutu-ini witu Mwathani. Ndukae gututiganiria Ngai wakwa, ndukae gututiganiria Mwathani. Ona service ino Mwathani igendereaga Mwathani, twahoya uthamake Mwathani, twahoya utugi waku Mwathani. Nindagutia na nindakwambararia. Ni thengio tondu wi Ngai munene, ni thengio ni undu wa gutuigua Mwathani, thengio tondu wa hinya waku na hinya waku Mwathani. Nena nami Bwana, Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Nena Bwana, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Nena Bwana, nena nami. Nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako. Bwana nena nami, nena nami Bwana. Sema nami na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako. Bwana nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Mwathani agocwo kanitha. Geithirio cio muriganitie nake umwire ni ageithio ni Irene.
no mwire omuthe ni muthenya wa youth kana new creation na muria mukuona tukihitia mumenye turi o ciana na ne kurutwo turarutwo riu ri tukiriririe no tuhoera na umenye hindi wengi tutikahitia. Mwathani agocwo. Wendaga tuthie ibuku-ini ria Psalms kana Thaburi 119 hau kwambĩrĩria mũhari wa mbere, na nĩ ngũũria tu mũndũ ũrĩa wĩna Bible ya Gĩkũyũ andeithie gũthoma tondũ yakwa nĩ ya Gĩthũngũ. Aciarĩndi no ũtũthomere na Gĩkũyũ. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩtũgũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ ibuku-inĩ rĩa Thaburi 119 twanjĩrĩrie hau 1. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ gũkena-rĩ nĩ arĩa matũũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Jehova. Thank you. Twaigua rĩrĩa ndĩrekaga my Bible study ndĩronaga ibuku rĩrĩ nĩ ta kĩũria aroragia ngoro, ukoria ngoro yaku weri ni uthiaga na mithiĩre ĩrĩa mĩkinyanĩru harĩa ũkoragwo rĩ ni wĩkaga kũringana na wendi wa Ngai, ni uthiaga na mithiĩre ĩrĩa yagĩrĩire kana we wĩ mũndũ ũrĩa wĩra waku nĩ gũkera andũ kana nĩ gũkerana kana nĩ ndĩrauga wega nĩ mũkũndekera Gĩkũyũ ndikuga nĩ kĩritũ no Ngai arĩ ona hinya, kana we harĩa ũrĩkoragwo we ni kutenga andũ kumaruma ndureka kũringana na wendi wa Ngai ukoragwo tu wikarĩte tu o ũguo. Nĩ kĩũria ndĩrenda wĩyũrie ngoro-inĩ yaku na ndũkae kũnjokeria wewe mwenyewe rĩ nĩ wĩyũĩ, nĩ ũĩ harĩa ũtindaga, nĩ ũĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga. Tuthiĩ number 2. Andũ gũkena no arĩa marũmagia mawĩra macio make, o arĩa mamũrongoragia na ngoro yothe. Ngoro yaku rĩ, we ngoro yaku ta wĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrongoragia Ngai na ũhoro ũrĩa wĩ wama. Nĩ tũkaga haha tũkahunjĩrio kiugo. Theophilus ĩkoragwo na kiugo 24/7, gũtirĩ hĩndĩ gĩtakoragwo na kiugo. Nĩ wĩkaga kũringana na kiugo kĩrĩa ũrerwo, nĩ ũthingaga. Twĩragwo ũthingu no theru no ũhoro wa ma, atĩ nĩ gũthinga, ũthingu nĩ gũthinga. Wona harĩa waigua, harĩa ũrathiĩ ũkona hatiagĩrĩire, nĩ wĩkaga kũringana na ũguo, nĩ ũthingaga, nĩ wĩtĩkagĩra kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩma nĩ ndaigua, nĩ wĩtĩkagĩra gũcenjia kana we ugaga kiugo kiu nĩ kĩa mũndũ ũngĩ, nĩ wĩtĩkagĩra gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ wĩtĩkagĩra kana we wĩra waku no wa gũka kanitha o gũikara na ndũrarutithia kiugo kĩa Ngai wĩra, kana no gũikara wĩikaraga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrashare nake kiugo. Wagĩrĩirwo ũgakorwo ũgĩshare kiugo kũrĩ nginya acio your neighbors. Twĩragwo nĩ our mom atĩ andũ arĩa mangĩkũrutĩra wĩra nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nawe, ona tiwe kana kuga wĩ mũhonoku. Reke nginya mienendo yaku kana mĩthiĩre yaku ĩgakoragwo ĩkĩgocithia Ngai. Number 3. Nĩo arĩa matekaga waganu ona ũrĩkũ, tiga o kũgera mageraga o njĩra ciake. Wĩyũrie na ngoro yaku rĩ, waigua kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ wĩkaga kũringana na ũrĩa kĩagĩrĩire, nĩ ũthiaga nĩ ũbuataga mĩthiĩre ya kiugo kĩa Ngai, mĩtaratara kĩu nĩkĩo kiugo gwethaga, nĩ ũbuataga mĩtaratara ya kiugo. Twĩrĩtwo tũtikaiye, twĩrĩtwo tũtikahenanie, twĩrĩtwo tũtigatharanie. Macio nĩmo mawatho marĩa Ngai atũhete. We nĩ wĩkaga ũguo, gwĩkĩra ona gwĩkĩra gwaku nĩ kũgocithagia Ngai, ona wĩkũ ona tio Sunday, ona wĩ kanitha-inĩ rĩ, wĩra-inĩ rĩ, nĩ wĩkaga kũringana, nĩ wĩkagĩra kũringana na ũrĩa Ngai arenda, kana ugaga tu Sunday no guo ngekĩra wega, no mĩthenya ĩyo ĩngĩ na kũu rĩ ũgakora ndũrathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Number 4. We mwene nĩ watwathire tũiguage mataro maku, tũkĩmamenyagĩrĩre ona kĩo. Mũndekere nĩ gũthiĩ ihenya. Number 4 ikauga atĩrĩrĩ, atĩ kana we nĩ ũthiaga na mĩthiĩre ya Ngai. Do you follow the commandments of our Lord? Nĩ ũmĩũĩ, nĩ wĩkaga kũringana na ũrĩa yagĩrĩire. Ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩ kĩĩ wĩigĩre ho thĩinĩ? Ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩ kĩĩ gĩ thĩinĩ waku?
nĩ ũkoraga kũrĩ andũ makoragwo tu maikarĩte tu ũguo no ngoro-inĩ ciao kũihũrĩte ũru kũihũrĩte mũku ona our bishop nĩ atwĩraga ũngĩrora gĩthithi kĩa mũndũ nĩ gĩgũkwĩra mũndũ wĩna ngoro njega ndahithĩkaga na mũndũ wĩna ngoro njega rĩ ithe tigo Kezia nĩ ũmũmenyaga aikaraga tu o arakarĩte tondũ mũndũ ũcio rĩ ndarakwendera maũndũ mega. Mwathani agocwo. Number 5 narĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩru ngakĩrũmagĩrĩra mĩtugo o ĩyo wathanire. Wow. Ati narĩ korwo mĩthiĩre itũ no yagĩrĩre ati tũgathiaga kũringana na ũrĩa Ngai atwĩrĩte tondũ ugaga warũmĩrĩra watho wa Ngai wĩ mũrathime wathiĩ na mĩkinyĩrĩre ĩrĩa yagĩrĩire gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩgwĩkĩra ũndũ ũcio ũrona wĩ mũnene ũndũ ũcio ũrona wĩ ati Ngai ndangĩhota kana mũndũ wa thĩ ndangĩhota Ngai no ahote wathiĩ tu na mĩthiĩre yake. Amen. Hĩndĩ ĩyo rĩ ndingĩgĩconoka nduĩkĩte atĩ maathani maku mothe nĩ mobaragĩrĩra. Wathiĩ na mĩthiĩre ya Ngai ndangĩgũconora hatirĩ hĩndĩ Ngai ũngĩthiĩ na njĩra yake atĩ agũconore ndahana ũguo atwĩraga atĩ ti mũrĩa ngũrũ ndangĩconora mũndũ wake ndangĩconora mũndũ ũrĩrĩ na aconore mũndũ wake ũthiaga no thingu no theru no horo wa ma hatirĩ hĩndĩ atwĩraga atĩ ndangĩtwĩkĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe atũhũranĩrie na andũ arĩa mekũrĩa nja andũ arĩa matamũĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩka ũguo tondũ Ngai nĩ watha na Ngai nĩ judge ũrĩa wa ma. Na tũrathoma Thaburi 119 rĩu tũkinyĩtie 7 nĩ ngatho ndĩrĩgũcokagĩria ndĩ ona ngoro nũngĩrĩru ngĩruta ngĩmenyaga matua maku o ũguo mema kĩhoto. Sorry reke njokere rĩngĩ. Nĩ ngatho ndĩrĩgũcokagĩria ndĩ ona ngoro nũngĩrĩru ngĩruta ngĩmenyaga matua maku o ũguo mema kĩhoto. Waikara njĩra-inĩ cia Ngai no mawega ma Ngai ũrĩonaga hatirĩ kĩndũ kĩrĩũkaga kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga Ngai nĩ arĩkũheaga na ũrĩtũraga ũgocaga rĩtwa rĩake ũrĩtũraga wambararagia ũkumagia rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire. Waikara njĩra-inĩ ciana ciaku mũthuri waku wĩra waku mũtumia waku maũndũ mothe marĩkoragwo magĩrĩire tondũ Ngai nĩ mũnene na afuataga mũndũ ũrĩa ũrĩ wake na ũrĩa mũhoyaga no horo ũrĩa ũrĩ wa ma. 8 mĩtugo ĩyo mĩathane nĩwe nĩ ndĩrĩmĩrũmagĩrĩra nawe rĩ ndũgakĩndiganĩrie o biũ. Cokera rĩngĩ hanini. 8 Psalms 119 utwe 8 mĩtugo ĩyo mĩathane nĩwe ndĩrũmagĩrĩra nĩwe nawe rĩ ndũgakĩndiganĩrie o biũ. Wow. Atĩ waikara njĩra-inĩ cia Ngai hatirĩ hĩndĩ Ngai agagũtiganĩria hatirĩ hĩndĩ Ngai agagũthinĩkania kana wonanagĩrĩrio nĩ andũ atĩ ũrĩa tũraga thiaga kanitha na hatirĩ ũndũ Ngai ndangĩtĩkĩra arĩkũhumbaga riri wake ũrĩa andũ na makũrora ũguo ona makaga gwĩtĩkia makarigwa ũũ no ũrĩa tũĩ ũũ no Kezia ũrĩa tũĩ. Ngai aikare hamwe na inyuĩ. Number 9 atĩ mũndũ mwanake rĩ nĩ atĩa angĩtũma mĩthiĩre yake ĩtuĩke mĩtheru nĩ atĩrĩ nĩ kũmenyagĩrĩra kũringana na ũrĩa ugĩte. Wow, nĩnjĩ wĩ hau mũthenya wa yuthi wĩ mwanake maybe wĩ hau ndũrĩ mũhonoku kana nĩ ũraigua ngoro yaku no ende gũcokerera Ngai ũkarigwa atĩ rĩu niĩ ndahonoka rĩ ndĩrĩikaraga atĩa. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũrĩithagia ngoro cia andũ ake na nĩ kũrĩ Ngai ũtiragĩrĩra arĩa endete atarĩ amatiganĩria. Just trust in God. Ũrĩa wothe ũrĩkaga Ngai nĩ arĩkoragwo e hamwe nake. Mwĩrekererie mwĩre nĩ ndakũne mwĩrĩ ũyũ Ngai nĩ ndakũne meciria makwa nĩ ndakũne wĩra wakwa na Ngai arĩkoragwo nĩwe mwarimũ waku hĩndĩ ciothe harĩa hothe ũrĩthiaga ndũrĩhĩngĩkaga gĩtũmi tondũ ũrĩkoragwo wĩna Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Koguo wĩ haha wĩ mwanake wĩ mũirĩtu ũnyinyi-inĩ waku wĩ hothe kĩgongona-inĩ. Imagine it is not in vain. Imagine gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ kutungatĩra Ngai waga kuona thaa ici but maybe in future maybe your kids
makarira maciaro maku. Kiria giothe urahanda tiga kuhanda na kuunja, tiga gutwara unini waku kwi nyimbo icio citagireire. Handa meciria maku mothe, wihothe kigongona-ini. Tamaka ti wira wa tuhu, arata mwathani, ti wira wa tuhu. Kaba guikara njira-ini cia andu no mone wi mukigu, andu no mone ruo ri ari ahanaga atia, andu no makunyururie, ona no makwire gutire kindu kiaga gikuma kou, ona ndukahika, ona hehinde ndathikagiriria mataro twoguthie, mataro maria matagireire, ati makiuga kwa Ngai gutiri athuri, ati gwikira tukuo turia tuko tukinyite haha uguo niguo kuona muthuri, kana guthie ucagite uguo niguo kuona mutumia. Tamaka tiguo kwiragwo atiriri ati wathi wionanite, ona andu maririga ori uria hitha kiria gi thiini waku. This is the temple, mwiri uyu ni the temple of our Lord. Tutikae guthie tuwanikite, ikara wega na Ngai. Ndamwira Ngai ti muria nguru, hatiri hindi agakuriganirwo. No wone ta wikarite ukona hatiri kindu Ngai angigwikira, no reke ngwire, mark my words, ni kuri Ngai matu-ini, na ni kuri Ngai urathimaga andu aria metereire. Ati ona turerirwo ati ni kaba gweterera, ati Daudi etereire oki akirireirie ki na Ngai agiuka. Arutaga wira ucio niki? Ithe ti maundu maria agereire, ithe ti maundu maria onete akona maria Ngai amwikiire, akirireirie. Ni anyururagio ta ringi tutikiui, ni anyururagio, ni eragwo ciugo citagireire, no he hindi imwe akinyire akiuga kaba gweterera Ngai. Gweterera ndetereire, ongirireirie ki na Ngai akimukira. Number 10 ni Thaburi 119. Nie nigurongoretie na ngoro yakwa yothe, ndukanareke jage ndigane na maathani maku. Wow. Taringi uria ngugaga ati no ukorwo wikarite hau ukona ni wikarire, maybe ni mucio uretha, maybe ni wira uretha, ni wikarire ugatigana ati na commandments cia Ngai, ugathi na kuunja, ugathi kwiyethera. Reke ngwire ukwiyethera na hatire kindu kuona, ona wona kiri turagikia maithori, tondu Ngai atwiraga atiriri ati kiria Ngai atuhete gitire kieha kana maithori, gituraga hindi ciothe na gikeno, no rituraga ugikenagira hindi ciothe. Tikaba gwikara mwena wa Ngai tondu gutire hathara. Amen. Kukuria andu makoragwo manyitite wira ũũ, ukanyita ciana ciaku, ukanyita muthuri waku, tamaka macio mothe no marithira, tondu twiragwo ugaturia iru wiika, gutire mundu ugagutetera, gutire mundu ukauga twathomaga nake. Ona hindi yo gutigakorwo ati twari a Theophilus, tondu na ndikiukane tugakimenyanaga, no kiria ki ngoro-ini yaku nikio gigagutongoria. Niki wiigeire ngoro-ini yaku? Ta wiyurie na wicokerie. Niki guteithagia nguheane ngerekano na ngamira ikoragwo iigeire mai mayo, ati haria hothe yathie ndiagaga mai, ituraga ithiaga na nionaga mai. Thaa ici tungirwo kana uguo kurari kanitha ni cirahingitwo ri, no backslide no wihunjirie ngoro yaku kiria wigite miaka yothe tukite kanithari kana iria ciothe tuthikagiriria online niki kingithunduka thiini wa ngoro yaku, niki kingikorwo ki thiini wa ngoro yaku, niki ungikorana nakio mundu. You just encourage someone, ukore mundu ethi umuhe tu kiugo kikumukiria ngoro yake, no wone kindu kingikorwo ki ngoro-ini yaku, wiyurie na wicokerie. Ona nie ni ndireyuria niki ki ngoro-ini yakwa, ni wira wakwa, ni mami witu ndimwendete, ni baba witu, ni sister ciakwa. Ndiyurie niki ki ngoro-ini yakwa, niki ndiigeire thaa ici, ati thaa ici tungirwo ihinda na ithaa ni ria kinya, gutiri undu ungi ni guthie. Ungikorwo wiha, ungikorwo ngoro yaku iha, wiyurie kiuria giki. It is not, ndukae kuona ati kuri na mathaa, gutiri na mathaa. Kwiragwo waigua mugambo wa Ngai, itikira gwika atia? Kuneana muturire waku kwi Ngai. Wigire kiugo kia Ngai giki nikio kiri kurithagia. Uririaga kiugo giki, nitwiragwo kaingi ni wa mama, urihumbaga kiugo giki, uririaga kiugo giki, gwaku gutikaga, school fees ndikaga, mabataro maku mothe matikaga. No we ohithania na kuria nja, ndakwira ni kwaga kwa Ngai gutiagaga indo iria njega. Ona ni ugite fedha na dhahabu ni ciake, no kuria njari gutire na kindu ungiona, na hau niho gutigira kiugo kia Ngai.
nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku na ũhotani waku Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia Mwathani, nĩ gwĩkĩra ciugo kanua-inĩ gakwa Mwathani, tondũ ndiuma na kiugo gĩa kuga Baba. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia Mwathani Baba. Kĩrĩa gĩothe kiugo gĩkĩ kĩauma Mwathani, ndahoya Mwathani ũkĩhithe kũrĩa kĩagwa ngoro-inĩ cia andũ aya Mwathani, ũkĩhithe na thakame ya Jesu Kristo. Gĩtikanae kuma, gĩtikanae kũra Mwathani. Tũra kĩrurumũkaga ngoro-inĩ ciao Mwathani Baba. Ndũkanareke kĩhuke kana kĩiywo nĩ ũrĩa mũũru Mwathani. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia Baba. Nĩ ndahera ona mehia na mawaganu maitũ Mwathani, kũrĩa guothe tweheretie kiugo gĩaku Mwathani, tũkaiga maũndũ ma gũkũ thĩ Mwathani. Twahoya ũrekeri waku Mwathani, ndahoya ũrekeri waku onani Mwathani. Harĩa njeheretie kiugo gĩaku ngaiga maũndũ makwa Mwathani, ndahoya ũrekeri waku Mwathani Baba. Ndahoya ũthuthurie ngoro yakwa Mwathani, na kwambĩrĩria ũmũthĩ Mwathani wĩkĩre kĩambĩrĩria kĩerũ mũtũrĩre-inĩ wakwa Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, na nĩ wega-inĩ wa Jesu Kristo ndahoya ndacokia ngatho. Amen. Praise Jesus. Rĩu we nĩwe ũĩ ũrĩa mũiguanĩte na Ngai waku. We nĩwe ũĩ ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai waku. Niĩ ngwendaga tũrũgame na igũrũ harĩa ũrona nĩ ũhĩtĩirie Jehova Ngai, ũgerie kũhoya mũhera, wĩre Ngai akũrekere, wĩre Ngai atuĩke wa gũkũrekera, ũthaithanĩrĩre ngoro yaku. We nĩwe ũĩ ũrĩa mũkorwo mũiguanĩte na kiugo kĩa Ngai. We nĩwe ũĩ mũtwarithanagia atĩa na Ngai waku, tondũ kiugo nĩ twaigua twĩrwo mĩthiĩre itũ, na we nĩwe ũngĩmenya mĩthiĩre yaku na Ngai ũrĩa twaranĩte, mĩthiĩre yaku na Jehova Ngai ũrĩa twaranĩte, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Kwenda tũheo nyĩmbo rwa worship, tũthiĩ twenderete, tũthiĩ tũthaithanĩrĩire ngoro citũ, nĩ tondũ Ngai nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ Ngai nĩ mwene hinya wothe. Thank you. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Bwana, ni wewe Bwana, ni